Ataramu acio maugite ona thengia wa arimi mwena wa Nyandarua gukorwo magikuria irio cia mithemba itiganite kwa uingi, namba ya andu aria magomeirwo ni mirimu iria yumanaga na mirire miuru ithiite na mbere na kuongerereka, undu uria ni ugwati munene makiria kuri andu akuru. Maugite thina uyu no uhurano naguo na njira ya kuhimbiria urimi wa kiriu na mirire miega, undu uria utumite matabanie mathomo ma urimi mwega matura-ini niguo guteithia aikari kugia na umenyo mukinyaniru. On a day where we have such activities, we bring on board the nutritionists and agri-nutritionists from the Department of Agriculture to come and show parents, especially women of reproductive age, how best they should be breastfeeding, how best they should be ensuring that they have dietary diets in their plates. Nutrition area coming out so strongly thĩinĩ wa Nyandarua ni stunting. Kuria ciana citu ciraciarwo cirakura ciĩnguhĩ ũringithanitie na miaka yao. Na nĩ turenda ku fight that form of malnutrition by ensuring household food consumption of healthy diets na uhoro wa gukumi access. Arimi maugite mathomo maya mari na uguni munene kuri yo amu ni mataukirwo njira iria mekuhuthira gukuria mimera ya mwanya iria ikumaya hinya wa miri niguo gwithema na kunyitwo ni mirimu itiganite. Onera maundu ma magegania muno tondu magacerwo ni athondeki a ndawa cia urimi cia ng'ombe cia andu na andu aria maraheo marathiĩ ni gavana guteithia arwaru itura rĩrĩ ritũ rĩa Mũtĩ-inĩ Thinde mwena wa Kahuru Kaimba Engineer. Ninyonire kuri na urimi mwega muno na ndona kuri na rutani mwega kurona ithuĩ tuona andu agutucerera na kuu migunda-ini nigetha nao matuonererie kuringana na urimi uyu. Ona uhoro uyu wa minji ciremetwo haha na minji cineme oguo iria itari njohe itire na minji no ici njohe ni cirugamite wega na ciena kindu kingituo no iria itire kindu cingituo tondu ici ni njiaru wega na ikarugama wega ona ithu no twende gwitu gukuri uu tukora tukirugamia minji tukihanda. Oho ni moritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ni ateithiriria kwarahura thothaiti iria irarugamite kumana na mathina matiganite nigetha arimi mahote kugunika na moteithio ngurani na njira huthu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.